Rwĩtagwo ti ũndũ wa kawaida rĩinĩtwo nĩ Jennifer Mũmbura na mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgwo ndĩrakũririkania nĩ atĩ tũthakaga nyĩmbo cia mũthemba ta ũcio, nyĩmbo cikangĩtie matukũ na nĩ tũkĩrehaga mũini ũmwe onake mũinangĩte matukũ maigana ũna tũkaigua karũgano gake na agĩtũhe kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩĩka mũno thĩinĩ wa studio nĩ tondũ nĩ ng'eneirwo nĩ Sarah Mwangi na andũ aingĩ nĩ mamũĩ mũno nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwĩtagwo Hagai, na tondu egũkũ nĩ tũkũmenyana nake na tũgĩcoka tũmũrie ciũria iria ciothe tũngĩenda kũmũria ciĩgiĩ wĩini wake kana kĩũria ũngĩenda kũmũria nĩgetha ũteithĩke kĩmũtũrĩre. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makumbĩ Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkenga tũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ndũkĩnjĩtĩkĩrie rĩu nyite mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ. Sarah, no ageithĩka? Ndageithĩka mũno. Karibu mũno gũkũ wa Iko TV. Asante. Niĩ ndakena tondũ wa gũtũcerera na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Fiu. Ona gũkũ nĩ kwega na ngagĩtĩĩka mũno tondũ wĩgwĩta mũgeni to nginya oke. Na no ahĩngĩcĩke na baracĩke. Ũguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe kamweke ga gũka gũkũ wa Iko TV. Asante. Reke ambe ũgeithie mwĩroreri nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ njĩtagwo Sarah na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjarahũra ona kũgĩa ihinda rĩa gũka gũkũ tondũ ti kawaida. Tũrĩ aini aingĩ mũno Kenya na kũrĩ aini mainire mbere yakwa ngĩũka kũina, no kũgĩa chance ĩno nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na nĩ thengio nawe Makumbĩ nĩ tondũ wa kũndirikana. Ngai amũrathime mũno. Tũgũkorwo hamwe tũmanĩrĩrie mũtũrĩre-inĩ nĩgetha ndũkone tarĩ o we wiki ũgeragĩra kũrĩ andũ aingĩ magereire na makarũgama, na Ngai ũcio tũhotithĩtie tũgakinya haha ona we ndũgũkua no nĩ ũgũtũra muoyo. Amen. Thengiũ mũno, nĩ ndakena mũno na nĩ kũigua wĩra wa ngoro yaku. Reke tũmbe tũmenye kũrĩa ũciarĩirwo kana kũrĩa woimire ũtanoka gũkũ. Okay, itanoka gũkũ niĩ njiarĩirwo Kĩrĩnyaga, Mwea, itũũra rĩtagwo Kĩandegwa, na ngĩciarwo nĩ aciari erĩ, mami etagwo Irene Njeri na baba etagwo Bernard Mũnyĩrĩ, no nĩ ahurũkire 2000, na nĩ niĩ first born na twĩ ciana mũgwanja. Ũciarĩirwo Kĩrĩnyaga, nĩkĩ tũtanaigua ta waria ta andũ a nakũu Kĩrĩnyaga? Okay, baba witũ aumĩte Karatina nake mami aumĩte Kĩbingoti, magĩcemanĩria Mwea na I think macemania ndiaikarire ngĩciarwo. Rĩu most of the time nĩ ndatwaragwo rũgũrũ kwa baba. Rĩu Gĩkũyũ kĩa Mwea ndiakĩnyitire biũ, no arĩa tũciaranĩirwo nao arĩa me thutha witũ magĩthogothaga ona nĩ karigwo kahaya tũrĩ o amwe. Ũguo kũndũ gũthiaga ũkaiga ũũ nĩ my sister, andũ makarigwo ũrĩa no na niĩ ngĩaria rĩ nĩ igua gwĩ kũndũ ndĩrora tondũ Mwea ũrĩa gwĩkĩte nĩ mũtukanio wa Gĩkũyũ wa Embu, Meru, Ikamba, Kiambu, Murang'a, tondũ yarĩ scheme nĩ kũndũ andũ maheagwo mĩgũnda nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũhanda mũcere. Yes, rĩu mwacemanirie inyuothe andũ Kiambu, Meru, Murang'a ũguo, rĩu ona gũtimenyekaga Mwea Gĩkũyũ gĩao nĩ kĩrĩkũ tondũ matiaragia ta a Gĩcũgũ na matiaragia Gĩikamba me kũu gatagatĩ-inĩ. Nĩguo. Good, nĩ twakena nĩ kũmenya ũguo. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ kana umĩte na kũu na no twende gũkĩigua karũgano gaku ka rĩrĩ, tondũ kĩrĩa tũngiuga mũno gĩkũrehete gũkũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũini na wĩ mũini ũikangĩtie matukũ na andũ nĩ makĩendete ũini waku mũno. Tũrenda kũigua karũgano gaku ga gũka gũtuĩka mũini harĩa kambĩrĩria. Okay, niĩ nĩ ndĩ karũgano karaihu tondũ andũ nĩ rwĩmbo maiguire no nĩ harĩa wainaga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakũmĩrĩria. Ndaciarĩirwo Mwea ngĩrĩmbwo ndĩna 15 years na ngĩgĩa mwana ndĩ mũnini, ngĩtuĩka rejected in the family
tondu baba witũ nĩ athuri arĩa manyuaga agoka akĩanagĩrĩra na nĩ athuri arĩa aga mbeca cia kũnyua akunyua baithikiri nyũmba nĩ ũkegĩrwo akanyua mũcere wa mwaka mũgima mũgĩthiĩ kũgetha mũgakora kũrĩ andũ makinyire mbere yanyu maragetha kũringana na mathire mao ũrĩa maigana na nĩ tondu wa njohi ĩyo rĩ ĩkĩhingũra mũrango tũgĩkora gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ family gũtirĩ ngĩrĩpwo ngiuma cukuru ngĩkora nĩ ndagĩa mwana na baba rĩu agĩkinya handũ aga mbeca cia kũnyua acemania na mũthuri ũcereirwo nĩ kũhikania na ndiũĩ agĩcereirwo agĩka atĩa baba goka nake as long as nĩ amũgũrĩra njohi he mũthuri wokĩte gwitũ mũthuri na mwanake ũcio ndiamũĩ no nĩ kuona ndonire moka mũciĩ ngĩigua mami baba anjĩra tũrehere cai ngĩteng'era kũrehe cai rĩu nĩ ndĩo kairĩtu kanini tũrehere cai tũrehere irio kumbe nĩ advertisement ndĩrekwo na ndiramenya rĩu ngĩgĩra maĩ ngĩkora mami akĩrĩra tukurite mukurire warĩ ho utari mwega na nĩ hoyaga Ngai atũteithie mũno ithuĩ tũrĩa matukũ maya tondu twakũrire baba witũ twamũigua okĩte tondu agĩũka nĩ egũka akĩanagĩrĩra akorwo mũtirĩte nĩ mwĩbange tondu gũtingĩrĩka bara yarwagwo mũthenya rĩu ndakora mami akĩrĩra ngĩmũria kamũrũire nginya kwĩna ageni mami akĩnjĩra karathi ha kĩrimũ gĩkĩ tondu ndũrĩ kĩndũ ũranyita ya mũthuri ũcio ũrona hau wona tondu moka gũbanga ũrĩa ũkũracĩrio wona maiguana na thoguo ũrathi kũhika kwao rĩu niĩ makĩrĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ ona korwo baba nĩ athũire rĩ tũkinyĩte haha karĩguo kakũhikagwo atĩa ũhikagio nĩ mũndũ ũtoĩ rĩu gũgĩkorwo baba rĩu agĩũka aingĩra nyũmba rĩ akĩmenya nĩ nderwo akĩnjĩra ũrathi kũhika kũu na nĩ mũndũ ũtoĩ no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondu ndiahikire kuo ona korwo kũrĩa ndahikire ningĩ kwarĩ kũru gũkĩra gũkũ tutanamenya harĩa gũtinie hanini tutanamenya harĩa kũrĩa gũcoka kũhika rĩ hĩndĩ ĩno hihi nĩ ũgĩire kana ndĩna mwana rĩu wĩna mwana niĩ ona ndakoma thibitarĩ ndiũĩ ndĩna nda niĩ ndarĩ cukuru no gũthoma ndathomaga ndarĩ class 7 nĩo gũthoma ndathomaga no airĩtu a class 8 rĩ ngaigua makĩnjĩra Wambui wĩna nda rĩu niĩ na niĩ rĩ ngarigwo nda nĩ kuga atĩa no rĩu nĩ gwitũ mũkũrũ ngamoria yaku no rĩu nĩ machungu tondũ ndĩrarigwo nĩkĩĩ mararia ũhoro wakĩo ngĩkoma thibitarĩ ndĩ mũrwaru tondu nĩ nda iria ciũragĩra mahĩndĩ-inĩ ndakoma thibitarĩ ndĩ mũrwaru ndagĩtarĩ akĩnjĩra mamu anyoka mwĩrĩ ũkĩatone tondu marorire makiuga mwana ũyũ nĩ mũnini mũno wana twamwĩra hota kwĩgera ngero mami handũ ha mami oke nĩ baba wokire baba oka akĩmwĩra ndagĩtarĩ augire ũthiĩ ũmwone agĩthiĩ akĩmwona akĩrwo mũirĩtu waku ena nda na nĩ nene baba oka anjĩrire nderwo wĩna malaria ame igũrũ mũno na agĩthiĩ noguo nĩguo warĩ mũico wa kuona baba thibitarĩ na kinyona mbeca ciake nĩ aregete cirute thibitarĩ rĩu rejection yanjia hau ngĩinũka mũciĩ mami ahũragwo mũthenya rĩu ndiramenya mami arorio kĩ kumbe baba ainũka rĩ erire mami ndeo no nginya ĩrutwo ndikiuma thibitarĩ na ndeo magũthiĩ marĩhe thibitarĩ ĩrutwo nake mami akĩrega tondũ mami nĩ mũhonoku akĩmũria rĩu rĩ angĩthũkanĩra haha gatagatĩ-inĩ rĩ angĩkenda mwana tũkamũrutĩra kũ na atumia arĩa mahana mami Ngai amarathime tondũ atumia aingĩ tũtiendaga haibu ũgũteng'eria mwana thiĩ arutwo ihenya rĩu mami akiuga gwake wĩra ũcio ndũngĩrutwo rĩu ahũragwo mũthenya no nĩ aregire na baba nĩoĩ mami no amwanĩrĩre rĩu mami ahũragwo mũthenya rĩu ningĩ rĩu ndĩna nda rĩu mbara ĩgĩkorwo ĩ nyingĩ nginya gũkĩra mbere no Ngai nĩ mwega agĩkorwo no ndĩrainia gũtũũra ũmũthĩ na gũgũthiĩ atĩa hihi kana gaka nĩ gegũcoka kana gaka nĩ gagũciarwo gagĩciarwo kairĩtu kega mũno na ndagĩa mwana I think nĩ ũndũ wa depression ya baba
kuheaga stress o muthenya ni ta mutwe warugite handu tondu umuthi ingiririkana maundu maria ndekaga na tingikwo ni mundu winomo tondu ni ndacokire nginyitwo ni malaria maingi biu riu nie ri na moya ni wini kwa riua inene biu kiria gitumaga nyone mutwe wakwa ndarutaga wira wega ri nona riua riria riri iguru ngauma na mwana atari nguo tondu nie ni ndiraigua heho ri mundu anjurio hamwe ni muhituki hamwe niki wanikiire mwana riua ona kiria araigua heho riu na mami ni athire tondu riu mami ri ni anjethere cia kuhiuhiria na ni mabuti ararimia kwene tondu mucere ndukirirwa ni mathire na ethere mwana koguo mwana angiarwarire mami niwe wamenyaga mwana ni murwaru neighbor ri agatigira neighbor andorage tondu onake mami ni onete haha kihega riu neighbor niwe bokaga akandunya mwana no na nie ndenja anjuria wakwa ni kiwanikiire mwana riua nja na ndari nginya nguo mara turakeigua heho akoya mwana agathie nake gwake niguo riu tondu mami ni amwirite ndi murwaru muno na turathia thibitari but I thank God ni gakurire na muthi ni muiritu munene ni muiritu rikitie college and thank God ono ngirtura tuhanaine na tuiganaine na Ngai ni munene na tutareke riu tumenye atiriri baba wanyu ri guku ndikore kwa mbere ri ni utwirire atiriri ni kuremire ndunahikio ni muthuri ucio wareheirwo na riu ndatina wega biu kana ni muthuri wa ugire mokite na muthuri na murio wareagwo uhikio ni murio ni murio no ni mukuru kungira na kuraihu muno no riu guku ndagia mwana ri baba ni anyuite njohi cigana ona ni ndaraceirio 600 na njohi akamitungia 100 riu ri ngirega tondu nona ti mundu wendete na nigo kuripwa kuripire riu ukarigwa atiriri muturire ucio guikara atia tondu he maundu maigana ona andu mamikaga mistake kuhikio either ni mundu wa kuripire na ni wageire nda yake hau ti wendo wiho riu mugutura mugianaga kana kuhikio ni mundu ni tondu ni wageire nda yake muriiritu na ti kwendana mwendanite ni iria yari by the way mistakes riu ugakora atiriri kihiko kiu gitirugamaga riu uyu waniripire ri ni andaceirie ngirega kuhika koguo ri baba agikiona ungi no uyu ri akiri wira ni mundu waingiragia mucara akirehe gwitu ngirega nona mami ni anjanura na mami ariraga tondu auragia baba atiriri uyu aikorwo kinya guku gwitu ndarukaga ri kundu ni gukinya miaka 70 anjia mathina igano na I thank God tondu woguo mami arugamire nanie tondu after 1 year mundu ucio agikua akua ri nirio mami anjirire nirio mami aupenira akinjira atiriri nona kiria giatumaga ndege mundu ucio ari murwaru no mami ri baba amuragia murai nake urona akirwo arerwo ni murwaru riu ni igire mutumia watigwa no Ngai ni akinjiguiriire tha akihuthira mami ni ndagereire ruo ruingi piu biu tondu hau ndiraregana na uria baba arenda ri ti haguthu still no raikara gwake koguo ndakinyira handu kiura mucii ngitiga mwana na miaka 3 tondu ora na mwana ndatiga mwana hatiga mwana mucii ni tondu ni kwagire ni gutire thayo alafu nona ndieka ni uicagi cia mucere twakagirwo nyumba ni thirikari koguo wi gwaku ri no witie cumbi kwa neighbor akunengererie ndirica-ini no thie na mbere kuruga riu ri baba atua kwanirira ri gicagi giothe gikarurunga riu na ni ndathuire haifu icio ngiura mucii ndora mucii nona ni mukuru gutiri ungi mukuru kungira ati ni ngiorire kuri we koguo ndathire Karura forest riria andu mathia kuhoya na kuhinga ngiikara ku thiko 35
Woima. Ndauma Mwea. Woka nginya Karura. Ndoka Karura. Ni woe Karura kana? Ndioi. Uria ndekire ri, he mutumia wa nderaga kiroho. Tondu ona hindi ndari pago ndari kanitha-ini. Ndainithagia kanitha-ini, ndatongoragia kanitha-ini na ndahunjagia still. Niguo. Mutumia uria wandeithagia kumenyana maundu ma roho ri, ngithi ngimwira ni ma ni ngwiyuraga. Ngimutariria rugano ruria ndirage, maundu maria ndiragerera. Akinjira he mwiritu urathi mahoya. Tondu ndamwirire atiriri ni ndirenda kundeithia uria ingithie kundu kuria guikaragwo mundu akahoera kuu. Kiria giokire hakiri-ini ni Karura na ni igwite he mwiritu athiaga. Akinjira ni kuguconnect na mwiritu cietagwo Njeri. Ni kuguconnect na Njeri agitware Karura. Wona ndathiaga guikara tukiheo kinya fare akindwara akindiga ndirĩ fare ya gucoka. No ni ndakinya kuria ngwendaga. Ndiaikarire thiku 35 makumbi tondu ni ndendaga kuhoya. No wina stress. Ona wathie mbere ya Ngai kiria kiumaga no kurira na kuga ngu na kugirika. But I thank God. Tondu hindi ndaikarire kuu thiku icio 35 ri Mwathani ni andutĩire wĩra. Akirutira ngoro yakwa wĩra na ngimenya na ngi accept uguo niguo gwaikarire. Ni ndageire mwana ndi munini na ngi accept gwitu ndire hindi ngetikirwo. Koguo riu ni menyo ria ngu continue na muturire. Ndarikia thiku 35 ri gicoka mucii. Niguo. No obvious fasting ya mundu athiaga uhingagira undu fulani ugacoka ukiumira ukoragwo ki expect undu ucio ni wahinga. No kuri o tuhinguraga tugakora ni kuru ukira mbere. Na andu aingi mangiaga kumenya maundu ma Ngai uria mathiaga ri ukoraga mundu ni akua ngoro akona ndirehingire thiku cigano na gutiri undu ndekekire. Atira bata wa gutinda wa gu continue. No ndaumira ri kikinya mucii ngikora baba ni rehereire gukira mbere na hindi o hinjite tondu kinya cumbi ndiaiguaga cama wa cumbi ni guikara muno. Riu kwambindagwo ndekirirwo irio ri gukorwo na mundu acicame tondu otherwise mwanjira ndi murugire gwikira bagiti ngima na ndikuigua igicama. Na ngugikora riu baba ningi nirio aharuko ni ngoma njuru biu. Kwanza aratuhura twina mami tugithi kanitha na araturokera Sunday nigetha mkinya kanitha icio mutiga gucithie. No Ngai ni mwega ni andeithirie ngihota overcome macio mothe na nikio ndi guku. Bareke tuigua atiriri nigetha tondu ndenda tuikirie riu na tuguikiria na rwimbo ruu rwa Hagai ta tuithe atiriri na rwimbo ruu giuka ri rwokirie atia kana ndomereri ino nigetha ukorwo ukimiheana ri hihi ni karugano kau kana ni kangi wanyitithanirie nako? Okay, gwekire uguo riria ndonire baba turariana tondu ni njagire kuhika na ni arakire wandu aria arehe ngihike na ndirenda kuhika. Niguo ngiona kiria giatuma tuiguane na baba ri no hikire decide na ni ndabreakite to engagement tondu hari kindu itendaga kuona mundu wina character ta cia baba. Na andu aingi aria magereire maumite thiini wa marriage irwagwo muno, aciari marwaga muno. Ungirora mostly airitu acio ni magaga kuhika kana makahika maria cerere. Anake nao ni maceragirwo ni kuhikania aikorwo baba wao ni gutecwo atecagwo ni mamu wao. Riu ri ni ndethaga mundu utarahana baba. No aria ndacemanagia nao ri ndakoraga mundu ena kaundu kanini ndiranyitithania na baba ngarikania nake. Ngikinya handu ngikira in my mind ati arumi othe ni mahanaine. Ona ndatura njethaga mundu rumi utahana baba ndikamwona. Ngiuga o uria uriuka na hau niho airitu aingi tumikagira mistake. O kiria gigiuka o uria uriuka o uria hana na ngamwitikira. Na nima ngoma nake akindehera o uria wokire. No yagiuka mugi muno akihitha maundu make tondu ndamenyaga anjirie kwiruta riu guo ndigitie wiki igiri njikio hiki ngianjie kumenya no ndirahikira aya na ni ndaceirio na ngari cihurite gwitu nja tondu ndahikite family ina ito na ngari cihurite gwitu nja riu
ngiona ndikwenda haifu mwana nĩ breakete tu engagement na engagement ya mbere kinya nĩ ndarenda saidio ngirigiri ya kerĩ ndiakoretwo ndaracirio tondũ aciari maugire ndikũhika kwa ndikũhika kwa ĩno nĩ ya gatatũ rĩu ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ mami witũ nĩ egũkuo ũru tondũ gũkuoneka atĩrĩrĩ tarĩ biacara tũhũraga na mami ketha mũndũ oke andacĩrie mami aracĩrio gacoka kamũikia nja rĩu kĩrĩa gĩatũmire nyingĩre marriage-inĩ ĩno rĩ nĩ tondũ andũ makuga atĩa na kĩu nĩkĩo kĩninaga andũ aingĩ ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ we nĩwe waingĩra kũu ti andũ mũgatiganĩra nao kĩharo angĩkorwo kwĩ maithori ũkarĩra rĩ na maithori marĩa ndarĩrire rĩ gũtirĩ arĩa ndeciragia andũ makuga atĩa gũtirĩ ona ũmwe ndonire rĩu ndahika rĩ ũyũ nake rĩ ngĩka ũhiki mũnene mũno 2001 personal cars ciarĩ 21 Nissan ciarĩ 4 na mbathi 2 rĩu ũnjĩre ũhiki ũcio mĩaka ĩyo na nĩ benji rĩu warĩ ũhiki mũnene mũno no rĩu ndahika rĩ ndanjirie maithori ma kũhika hiyo wiki nilifanya harusi wiki hiyo weko wiki hiyo ndeko nĩ wambia maithori nĩrĩo ndanjia maithori na tũkũrania kĩndũ kĩnini mũno baba witũ akoretwo akwa 2000 koguo mami ndarĩkĩtie kũmũni baba na nake nĩ gwatuĩka ũhiki ndũgũcenjio na no ũhiki nĩ twathiĩ na mbere mami rĩ agĩtumithia gĩtĩ sofa set umenye mami ndarĩ na mbeca nĩ ngurubu iria athiaga arategemera atumithirie gĩtĩ na gĩtumithia gĩtanda mami no akakĩre bundi ndoĩ gĩtanda gĩtihũragĩrwo mĩcumarĩ gĩkagĩrwo cukuru itanda cia thikũ icio nyingĩ rĩ ciarĩ cia kũhũrĩra mĩcumarĩ no nĩ twokĩte tũkamenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ cia cukuru rĩu athiĩ atumithirie gĩtanda rĩ kĩahũrĩirwo mĩcumarĩ mami amoria bundi atĩrĩrĩ mũtihore gĩtanda gĩkĩ gĩikio ngari-inĩ wona twathiĩ rĩ nĩ tũkwĩyohera bundi nake ndaramwĩra akĩmwĩra ĩhĩ nyina mbũi handũ ũtithio gĩthi kũnoga gũkĩohora rĩ reke gĩthiĩ gĩkĩohe rĩu twamenyire twaumire honeymoon thaa Friday Saturday nĩrĩo twahingũraga iheo gĩtanda tũkiuga twohore nĩgetha kĩigwo tondũ gĩtigũgĩkomerwo nĩkĩo gĩakomeirwo wiki ĩyo yothe ageni maceraga rĩrĩa gĩathire kuohoro gũikora nĩ mĩcumarĩ mũthuri wakwa rĩ aumire nja akiuga mbura nona twĩnake ithuerĩ ithuerĩ nĩ ithuĩ tuona nĩkĩhũrĩra mĩcumarĩ aumire nja akiuga ukai muone kiheo kĩrĩa ndĩraheirwo nĩ nyina Wambui gĩtanda tarĩ rĩngĩ rĩanahũrĩrwo mĩcumarĩ rĩu na wothe rĩ makiumĩra magĩũka kwarĩrĩra mami no rĩu ndĩna pain tondũ nĩ niĩ first born na nĩ ndatiga mami akĩmũni na kũrĩa ndahika rĩ rĩu othe tondũ matiahete kĩndũ rĩ aciari akũu matiahete kĩndũ rĩ mami wao okire akiuga atĩrĩrĩ ona na nĩguo aretĩaga aronaga tangĩrĩte mũno tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrakũhete rĩu gĩkĩ nĩ gĩtanda gĩa kũhe mwana makĩaria maũndũ moru biũ ndokire ngiuma ngĩthiĩ ngĩhingĩra nyũmba ngĩrĩra ngĩũria Ngai rĩu gũkũ nĩkũ ndĩrokire no rĩu ngaririkanaga atĩrĩrĩ tũndũ tũtũ nĩ ndatuonete no ngĩignwo na ti kuga Ngai nĩ arekaga tũmenye ona tũkĩingĩra thĩna-inĩ makombere Ngai nĩ arekaga tũmenye nĩ tũraingĩra thĩna-inĩ no tũkaignwo na tondũ niĩ tumi ndaugire atĩrĩrĩ nĩ ngũhoya nĩ ngũmũhoera no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ ombetwo ndũngĩmũcenjia ona ũngĩtũra fasting ya kũhuta no mũndũ ũcio ndũngĩmũcenjia rĩu ngĩkora rĩu ruo ningĩ nĩ rwaingĩha mamu wao rĩrĩa onire ũrĩa kwathiĩ akĩmenya nĩ ahĩtia akiuga rĩu rĩ akĩgarũra story mũtindĩraga mũkĩarĩrĩra nyina Wambui na nora no ũkĩmahe ũhoro mũtindĩraga mũkĩarĩrĩra nyina Wambui nyina Wambui nĩ bundi story kĩrĩa ngeroha no nĩ ndamenya tũkĩinũka tũkiuma gĩcagi tũgĩthiĩ Nairobi
ndikariganirwo hindi kwari na Africa Cup. I think 2003 or 2002 Africa Cup, tondu ucio niguo wari mubira wakwa wa mbere kwirorera na wari wa mwiso ukerorera haria Senegal yacindirwo quarter final magicindwo ni Cameroon. Cameroon iyo ya gikombe ndikariganirwo. Riu nie ndari wa Senegal muthuri wakwa na jama aikara na ciori ciari Cameroon. Riu Cameroon riria yacindire ri muthuri wakwa arugamire ite iguru unjire ona we uguo wigana ri ungirugarugira gite-ini ri bao itikuneka na no araruga nona guoko-ini gwa gite ni gwarugarugire tondu we ni acinda gite no kihobokire ngeigua na nona kwari na makiria ya arume 5 nyumba iyo ngeigua atiriri ina gite kiria ndirareheirwo ni nyina kanyina mbu yahanaga atia giki ni kindu gia kuhe mundu riu makiaririra mami magithi bedroom kirira kiuria Ngai riu mani haifu iriku tondu obvious we uguo riu njigana ri ingirugarugira gite-ini ndikigitigia no kinya gikuneka riu kiona ni manyararire mami muno koguo riu ngioka kuina hagari ri ni thutha wa kugererio riu tundu tuu na uratigirwo nyumba ciringi 50 Nairobi na 50 no ri kwina mwana uyu ndahika nake tondu mwana nake riria ndonire ndaragirwo gicagiri ngigurukia ngimugira ngiuga ni nguikara na mwana wakwa menyage kuria tondu nona ni ndamutigite ihinda riria ndoragira mucii ngimugira ngikara nake mucii ngugikorwo kumbe ona mwana uyu ri ndai na bata nake no ndirona ndacokire kumenya thutha-ini haha riu ngoka gutungira rwimbo ri message iyo ya hagari ni ndamiendete muno ni yanyumagiriria tondu nona haria ni ndira stress ni mwana ni yanyumagiriria muno that message ngikorwo ni ndiramihunjia kundu kuingi tondu before nyinite nie ni kuhunjia ndahunjagia koguo kuina kwari platform ndathondekeirwo ni mwathani ngimenyeke riu wega ngikorwo message iyo ni ndamihunjagia muno ngianjia gutungira mwathani rwimbo message ino ri takorwo wa mitua rwimbo no ikinyire andu aingi ukira tondu kihunjia ri ndirahunjirio aria me haha no rwimbo no ruthie kuraihu niguo na Ngai akindeithia hwaini umwe njikarite thi kianjia ngeigua rwimbo rwoka kianjia kuina oi mami mae tondu ndambirie na ga chorus kiangiina ngiandikaga kianjia gutunga stanzas na ni hwaini tuguthiete toro ndacoka sitting room ndagira Bible tondu ni hindi ria turukana andu makuaga ni kwaga mai ukaona kinya ng'ombe andu mahinjite na tirio ni mai niguo ungikira ndiria ndonirio guo ngiririkana rwimbo ruria rwa message iria yakwa ndaikira bedroom ri ngianjia kwandika na ndiraina nyanirire muthuri wakwa ni ndirikana korwo rwimbo ruhitaga ni uria ra encourage ni uria mwinake ni wambo ingiri kuraihu tondu ngiina njuririe atiri niki kwa mukingu uyu mwana arira guguo rarira wene ni ndrecirie toro no were ni ni athikiriirie ngimwira atiriri na ciugo cia turua twitu ni cia bata muno tondu ndamwirorire ngimwira atiri rwimbo ruru rugatuma ukorwo wi busy muno Nairobi ino angihinga ibuku ngikoma riu ndaina rwimbo twathi studio haria rwimbo rwamenyekeire akiririkana ciugo iria ndamwirite riu ni ndagereirio nona riu hindi iyo ndiratunga ri ndiri na mbeca na ndawa muthuri wakwa ndari mbeca no I was shocked ngioya makoti gutwara kwa Ndofi ngithe tukiroraga mihuko riu ni ndiane na shughuli tutagikoragwo mbeca ndatwarire ngitigira mundu wa Ndofi akinjuria atiriri no arara mihuko ngimena ndinarora itarehe ndore ngithi kuruta ri ngikora turatathi twa bengi ngiri magana meri ngiri 50 tondu twokaga 350 ihinda ria mweri umwe na ni njui muthuri wakwa ndari account na ndakoragwo mbeca ithuĩ tũtũragio nĩ Ngai na tũrĩaga Ngai
na mihuko-inĩ rĩ ngĩruta ngiri 4 na tondũ ũhiki-inĩ nĩ ndahetwo riko rĩa ngasi rĩ ndathire ngĩgũra mũtũngi wĩna ngasi ngĩmenya rĩu o ũrĩa kũrĩthiĩ oka rĩ agĩkora kwĩ mũtũngi wa ngasi akĩnjũria ũrutire mbia kũ na nĩoĩ nduraga nyũmba na ndendaga nyume nja athuri arĩa matendaga atumia ao marute wĩra nĩ athiũrũrũka agagũkora harĩa gũtigire na 50 nĩo ũratigĩrwo no athiũrũrũka agũkore o hau ngĩmwĩra nĩkĩ wanjĩrire ndũrĩ akaunti na nĩnyonire maratathi ma bengi aikorwo mũkari ngĩmũrehera ndamũrehera akĩnjĩra nĩ maya ũrauga maya rĩ gũtũmĩtwo akaunti-inĩ ya baba nĩũrutĩre mbeca ngĩona nĩ arona ndĩ mũkĩngu mũno no rĩu niĩ ngĩhika rĩ ndarĩ ka village girl na ndioĩ ũhoro wa ndiarĩ account koguo ciragia ndingĩmenya maũndũ ma bengi ngĩmũria koguo nani baba wanyu angĩkandũma rĩkauma haha igũrũ na rĩtwa rĩakwa innocently na niĩ ndirĩ na ũru nĩ kũria ndoria tondũ rĩu nĩ ndamenya koguo nani mũndũ ũngĩ angĩndũma haha igũrũ rĩ rĩngiuma na rĩtwa rĩakwa rĩu ĩyo yarĩ ya haro ya Kamensi haro yatũmire nginya best man ũrĩa watũrũgamĩrĩire ũhiki aroke rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩu nĩ ũndũ wa haro ĩyo rĩ na nĩ ndamenya mũthuri wakwa nĩ arĩ mbeca no nĩ gũtũteca aratũteca rĩ ngĩthiĩ fasting ya 21 days hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩire mwana wa mbere no wa kerĩ na ndagĩa wa gatatũ ngĩthiĩ fasting ya 21 days hĩndĩ ĩyo mwana nĩ aronga tondũ na ndatigĩte kuoka ona ndaninĩte mwaka ngĩra mwathani ahe wĩra wa kũruta nĩgetha ndikage gwĩterera mũthuri ũyũ atĩ thaa iria arĩũka rĩrĩa gũtũrehera irio tondũ 50 nĩ yagire kũiga o hau rĩ nĩho rĩu ngũtungĩra rwĩmbo haha ngũkwĩra ndatungaga ngorio kĩũria nĩho ngũtungĩra rwĩmbo na ndatunga rwĩmbo itarĩ na mbeca alafu rĩ gũgĩkorwo thĩinĩ wa family rĩ gwĩ cousin wa mwana wake akuire ngĩthiĩ ngĩinithia mathiko-inĩ ndakũrĩhwo ndĩhĩtwo mũtungatĩri ũrĩa wathikanaga nĩwe augire atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩha mũrĩhĩte mũini ũcio oke-inĩ gũkũ Ngai amũrathime akĩona ndananyita agĩcokera rĩngĩ acokera rĩngĩ mũthuri ũcio mwene mwana akĩnjĩta ngĩikĩra mbathi njoke Nairobi akĩnjĩra Sara thiĩ ũbange nyĩmbo ciaku nĩ ngũthikĩrĩirie tũkĩina mĩcemanio-inĩ ya family na ngona no wĩine thiĩ ũbange nyĩmbo ciaku nĩ ngũgũsupport no marigagwo atĩrĩrĩ nĩ moĩ mũthuri wakwa nĩ millionaire how comes ndarandeithia na nĩ arona no nyine rĩu ndathiĩ hau rĩu ũtukũ ũcio ndatunga rwĩmbo mweri ũmwe ũgĩthira ndarĩ na rekondi ya Hagari ya nyĩmbo 8 album ĩyo yothe nyĩmbo 8 ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ndatunga nyĩmbo agĩtũma ngiri 60 studio twahũthĩrire 25 koguo ngiri 35 ndiĩ kũrĩa ciathire ona ũmũthĩ tondũ twaina audio tũtiainire video na mbeca icio nĩ ingĩiganire audio na video no rĩu tondũ rĩrĩ haha ndaina rĩ nginya ndĩ studio ndarenda ndĩmũtige nyũmba tũrathiĩ nake unaona waingĩra kanyũmba ga kũrekondera ndwamũtiga mena ũyũ mũhũri wa inanda ũkaigua ũrĩa rĩu gĩkĩ nakĩo kĩrainanga atĩa mana tension wambia hau korwo rwĩmbo rũhitaga nĩ ũrĩa environment ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa ĩrakũbĩva rĩ Hagari ndĩngĩamenyeke no niĩ ndainaga maũndũ marĩa ndageragĩra na experience ĩrĩa ndageragĩra ihinda rĩu na ngwĩciria nĩkĩo mwathani ingĩagereire ruo rũngĩ rĩu rũrũ aini na ruo mageragĩra ũkaina rwĩmbo rũkahũra mĩaka ũkaina albamu cigana ona ngani nĩngĩoire moko maraitango thank you mũndũ gwĩtwo Sara tũkamba gũikĩria nĩgetha tũthakĩrwo rwĩmbo rũu tũthakĩrwo rwĩmbo rũu nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũteng'era matuka-inĩ tũcokererie o hau twatigĩra Yatha cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ na nĩ tũgĩthiĩte ona mbere wega na tabarĩra nĩ mũraiga nĩ njega na ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ mũno na ngakĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwandĩkĩra nĩ ngũkorwo ngĩthoma cigana ũna no mbere ndaya korwo mwanjĩtĩkĩria nĩ ngwamba kuoya kanya gaka gĩthome register ya andũ maigana ũna haha njokererie kwĩ ndũmĩrĩri icio ingĩ register ya ũmũthĩ TBT edition register yandĩkĩtwo nĩ Ese wa Njĩmũ kũrĩa mwena wa Bahrain
#niotugi ikambiria na Agnes Ihiga Monica wa Kayole ayothe ni aria me mitambo-ini kwa ihinda riri Sami Njamba ya wira Shiko wa Meja Emily John Muduguto Dedia Munio Susan Java Grace Shuru na Muduguto John T Suzy Boy MD Brown Newton na Muduguto Rafael wa Mwere Esther Davi na Esther Karanja Esther Akuru na Mr Hope Muduguto Daniel Jamuhuri Simon Wandagika Nyawe Kagasha na Dan Duati John G wa Fagaria na Sherry Jerry wa Shows tukithie na bato tundi shushu wa Twana Eunice G Salonist Pastor Edith Gakera Ken Adwizi Jeff Melodies JJ Transformer inyothe ninyi muratwira mwe mitambo-ini Mwaura wa Baire Joshua Wairimo yule mpora wa Igikiro Kit Karanja Kari Steve Muduguto Jackie B Chosen Lea wa Mwai Muduguto Iresti Mashawa na Kuru Ruth wa Shera Dan Rastborn Wajiru Shege MC Zani na tukirekereria Joki wa Saimo Chege wa Dubi Esther Degwa Jemo Bridge na Ese wa Jemo Radimo Mono na Ngai wa Moyo amurathime. Story ya Sarah those days was painful but today sound funny hata inachekesha. Powerful testimony usionese kuria mwena wa bahari. Haya reke kutamere cigana none nigetha tucoke karugana-ini gaitu Mudugutu Shauri Shiko aiga ni aratwirorera na akaiga na umekuwa mrembo sana. Haya Pauline nake akaiga ngogeithie Shiko Kenya kuria diaspora na akakanjira ngogeithie muno Mudugutu Shiko Nyoro akaiga we murathime Joy B nake araiga atiriri wa ucio muini ni athakara muno ena riri muingi muno pilot tamwire adigera mugathie cio wikingo ni undu wotu. Haya ui mwire pole muno no mwire haria eikagio tiho iguaga gwa thaa ici ni aroneka ena Ngai munene. Haya kendo ndumiriri ingi ni nyingi muno ciukite Grace Shuru akanjira ngogeithie muno na agakwira karibu goko gwa gukenga kenga riria ngari aikatirwo kwa Ibrahim ati rugano ruru rwimbo ruhana rugano rwaku. Haya asante sana mundu ngeretwo Grace wa Naivasha ajira ngogeithie muno. Haya Maria Gitau hi tuned muko smart kwani unyabiana. Haya no gwikora Maria Gitau thank you muno ni gutira tu smart. Haya mundu ngeretwo Joy M ajira ngogeithie muno na mundu ngi haha oretwo Muso wa Free Area ekuria Naikuru aiga na unjirire hagai niki akiririe ogwo uinini kuhoka ndukirite tondu ina rwimbo ruru. Sawa ni tukumuinira rwimbo ruru rweru. Oh yes so sad story na hindi iyo ni muciari urakugereria ruo-ini. Haya Jonathan Nyaga ni ajira kugeithie. Haya mundu Esther Kimani hi Makumbi geithiria mugeni witu muno mwire ni murathime na smart. Haya ndomereri ici ni nyingi muno na no ndirakirora mathaa maitu na ndiramenya he rugano rutigarite ni ndumiriri nyingi muno na ndirageria gutengatengera uguo no ngakora ati no irathi ikiongagirira nyingi. Ena mundu ngiretwo Dorcas Mwangi nake araiga atiriri ucio muini ena rugano rwa gwikira mundu hinya mugeithie muno na ni andathimaga na nyimbo ciake. Ucio ni muini retwo Dorcas Mwangi mitambo-ini na ni undu wa mahinda na mathari tareke tucoke o haria tutigeire ni waina rwimbo rwa Hagai ndio waiga ni mwaka uriku 2006 na otwirire anti ni mundu ugutumite ngiri 60. Yes au ndio mwari ha ngiri 25. 35 ndumenya kuria ciathi kija guthenya wa muthi no ngicokia kamukwa na thutari Hagari ni aikarire muno market-ini itari na video ni almost 1 year ni kuririka itari na video na kurikana na uria kuiyo ri ungiina rwimbo rwetho muno matuka-ini rwageri andu ni kurikia marikagia naruo no Ngai anyitiriire andu ugikorwo ni rwikarire biu itari na video no andu no maretia ngithie kwi another cousin anjitire gwake nduka-ini akoragwo World Business Center akinjita gwake nduka-ini akinjira Sara niki rwimbo runa niguo rurorio na rutire na video
kambesa iria mwaheirwo riu ni kazini yake kambesa iria mwaheirwo staiganire riu ni ndirenda kwanika muthuri wakwa na ndirenda mone tondu andu moi twendanite muno no ni thiini ni gukwendera akwa na a make sure ni trauma nyumba tuke Nairobi ndokaga nyitetwo guoko na thiko ici ingicemania na andu eri manyitanite moko ni ndimenyaga kana ni nie kiri thina no ni nyonaga he mundu urahenio ri ungi bali kana ule wanyitagwo to tukima nyumba to matunyitanite moko na wamumenya ri wamugeithia ri nona riu nie ndioikaine tondu ni ndaina rwimbo ni rwa hiti we niwe oikaine tondu niwe wendagia cassette icio koguo mundu wothe yamwitaga harari omwega riu nie matinjui na twasemania na mwasemania nake twinake ri ukaigua uyu ni maidia tagwo Sara na niwe winite habari no story cigukinya hau tondu kinya thimu ri ndaina rwimbo kavaine ri mundu ithe ndekiraga namba yakwa yari ya keri yake niyo yari ya mbere na yakwa ni karaini tondu nderitwo mundu taguraga handset hamwe na sim card agura kindu kimwe koguo nie ndareheirwo sim card riu koguo ahura ri ndi mutenja oka hwaini ngetha ithanirira kaheo handset ngekira raini no riu no na ndekira raini hwaini mwatinda mukinjetha muthenya na namba iyo ni uikaine turaga mutenja ungiendire cassette icio ri no ugurire muthuri wakwa niwe waciendagia na cassette iendetie copy ngiri imwe audio na video ni irethwo rwimbo ru ni rwahitite biu niguo ndaina mutumia uyu wanjeta twaria ri kimuri ni pesa itari akihe ngiri 10 akijira ndiwetha mundu wa video uketo uthimwe video mukiuga ni kurikia ni ngwetha pesa icio ingi etagwo mama Alex na Ngai amurathime muno amen aya ndathie na gicoka tondu ni hindi aumaga Taki kurehe nguo anjie kwendia koguo nginya nguo iria thaka ndainire nacio agari ciaumaga nduka-ini gwake ndathia ngaina ngacokia ngathie ngaina ngacokia nguo irio njega riu nguo nyingi iria cie thaka audio video-ini iyo niwe wandeithirie tondu ndiari kinya na mbeca nona muthuri wakwa ni millionaire no ciake citikuikio wira-ini atoi rwimbo ruu rwauma muthenya uria rwarekereirio ri endirie ngiri ingi nengi 150 one day besa cash ngiri 150 muthenya wa mbere na endia mbeca icio ciothe ri ndareheirwo chips igire na ngũkũ ng'ima kero atiriri ni ndoka ri akinjira atiriri nigetha ndukanaure ndwaririire wira waku riu ni ndiamenyaga chips na ngũkũ ri icio cia mbere na cia mwico riu ningiciria atiriri muturire witu ni wacenjia tondu he andu marigagwo atiriri kandari mukigua atia ngiheana rwimbo rwakwa rwendio na ithui turatecerwo nyumba tigukika ndari mukigua ni haria ndekirire hakiri-ini ciakwa atiriri muthuri wakwa nitecaga tondu tutiri mbeca to me ona nyonete ena account ngimenya ndaga gwika uguo ino marriage ni guthira na ndiahikaga nigetha ndiminine na nona gwitu ni kura njuriire thina wa gwitu no ndiamenyaga thina uria ndorire niguo wanyumire thutha na ninjiraga andu mandukana hike kana uhikanie tondu wa mathina maria me kwanyu ugiciria kurira kwanyu tondu the same problem no ciga kuma thutha the best thing ni wambe urwe na ndaimono cia kwanyu koma cia kwanyu o make sure ni wacihota na wahota riu uma ugukorwo we at peace no ungiuma ni kura koma icio ciumaga kwanyu riu igakufuata kuria wathire riu ngikira atiriri muthuri wakwa tikunitesa ona ndigagira 50 ri ndandigagira 50 tondu ni athuire tondu ingiekerire ni guthura athuire muci ucio no guthira ngiathirire hindi iyo na ndiamenyaga still
muciĩ ndwakagwo na mbeca ti mbeca itumaga marriage ĩtuĩke wakabo ti mbeca citumaga nĩ kũrĩ andũ me mbeca nyingĩ na marũagĩra na mena makari na mararũĩra ngari-inĩ agacomoka akoya yake tondũ mena mbia rĩu ndiamenyaga atĩrĩrĩ still ti mbeca ciakaga mĩciĩ rĩu niĩ ngĩkĩra ti gũtecwo tũtecagwo koguo oire rwĩmbo nĩwe wendagia nĩwe wathiũrũrũkagia na ngĩciria mũtũrĩre nĩ wacenjia tondũ nĩ kwaingĩra mbeca ngĩkora nĩrĩo kwaritũha gũkĩra mbere tondũ ndatigĩrwo 50 ndandĩka house girl no ndirĩ ndĩrakuũka atĩrĩrĩ nĩ niĩ itarendwo thiĩ taũni nĩguo hitire kinya mama mboga nĩ aramenya kwĩna hagari ĩria na ndĩna tũthirĩ twa thũkũma thirĩ nduka-inĩ maguta ma kĩbaũ yaani tũthirĩ twa wana ndandĩka house girl nĩgetha hote kuma ngĩingatĩrwo kĩũndũ gĩtarĩ kĩega itangĩarĩria na thuri magĩe hadabu ngĩingatĩrwo house girl aya mũraikara nyũmba single ĩmwe mũkoya igĩrĩ na nĩguo hitire rĩu mbeca nĩ ironeka biũ ngũgĩkinya handũ ngĩona maũndũ matarĩ mega mangĩatũmire ndĩyũrage gwakwa nyũmba thaa 8 cia ũtukũ na ngĩdecide Ngai ahe mbeca nĩngũthama koguo ngĩtwo mũcemanio ũcio nĩ Isaac Kahũra wetĩtwo Nakuru West PCA rĩu Isaac nĩ okĩte launching yakwa ya hagari agĩciria no ingĩta mũcemanio ũcio akĩndirikana akĩnjĩta we ndamenyaga ũrĩa ekire ndathiĩ ndokire na ngiri 15,000 no menye rĩu kinya CD ndirendwo nyendie tondũ ndĩrendwo ndathi nda perform na kũu mũgatigwo mũgĩetha CD mũkamũkora nduka-inĩ mũmũkore mũmwethe tondũ mwahũra thimũ yakwa ndĩrutenja rĩu nginya CD ndirarekwo nyendie rĩu mũcemanio ũcio nĩ ndathire thikũ 3 ndoka ndathire njetete nyũmba self contained ngetha nyũmba na ngĩmwĩra nĩ tũrathama ngĩnjĩra tũtingĩongerera expenses ngĩmwĩra niĩ ndirakwĩra nĩ mbeca ciaku irarĩha no haha ha gũthama nĩ niĩ ndĩrathama tondũ rĩu nĩ ndĩrona kwĩ maũndũ marekĩka gwakwa maratũma njigue ta ngũthira ngĩthamĩra nyũmba self contained ndiamenyaga ningĩ kũingĩra self contained nĩ ndethirima gũtima tondũ rĩu ndĩhũragwo ta ngobu ngĩgererio ningĩ ruo nona rĩu mbeca nĩ iraingĩra niĩ wambũi ndiumaga nyũmba na gũtirĩ mũndũ njũĩ tondũ moĩ mũthuri wakwa nake nyũmba thimũ ĩkarĩra akaga kuoya na nĩ mũndũ ũrenda CD nduka-inĩ thimũ yatindaga ĩkĩrĩra hau ndangĩoya ndamwĩra ndũkĩoe thimũ ĩyo tongoo nĩ CD marenda kana ũkĩhe handset njĩkĩre yakwa ngerwo hĩhĩ andũ mendaga gũtigwo na nyota nĩgetha manjethe kumbe rĩu ndiramenya atĩrĩrĩ kinya ministry yakwa nĩ aramenina na ndirenda haro nona rĩu andũ arĩa matendaga embarrassment at the same time gwĩ kĩũndũ ndĩrageria kweherera ũndũ wĩragwo atĩrĩrĩ aini magĩaga mbeca magatiga athuri ao aini magĩa mbeca nĩ mathũka rĩu koguo nĩ ndĩrenda gũthondeka rĩtwa na ndirakĩenda gũgĩtuĩke ndona ndahiti no matimenya ndirĩ mbia ndahiti no ndĩndate gwakwa ngĩkorwo ndĩromĩrĩria ruo rũtaromĩrĩrĩkia tũgĩcira mũno twacirĩte macira maingĩ mũno kanitha-inĩ na bishop no macira na ahunjia Ngai amateithie mũndũ nĩ aona nĩ ũgũkwĩra kũu no ahunjia mationdeinĩtwo gũtigithũkania no rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ikuũ ciĩ nyingĩ o makaba magũrũrĩre handũ ha mũndũ agakwĩra kũu ndathiĩte kuona bishop nyimbĩte mũromo nĩ ngundi iria hũrĩtwo na akagetaga kĩongo he mũthenya angĩanjũragire ndacemirwo nĩ kĩatĩka koguo kũina nĩ ndainaga rwĩmbo ndainaga nĩgetha
Ngai ndahoete Ngai ahe wira nigetha ndige guteceka na ndige kumwetagirira no gikorwo riu rwimbo rwaina ni rwa hiti no riu haro ni ciongerereka ni ciongerereka gukira mbere but I thank God tondu ndiagikuire na ndagikorirwo njuraga no ni angianjura we ndigwa na ndio uria tugwika tondu ndagika citu niguo rugano ruru itarenda kururenga riu ndio uria tugwika na ndagika ithano tondu nicio ciho okay no nyende tutirihe rugano ruu okay nigetha ruhe mundu kirigiriro na ruhe mundu mwihoko ri tatwire hare rugano rwa cenjeirie nigetha mundu wetereire kuigua muno uria agugucoka guthie tondu ndathie kuigua umenye tutire turaima turi okuria tu kindu 2006 and 7 na riu 2020 rugano ruru ni manoro no ndinire thikũ igĩrĩ Kile tugwikane atiriri ona tutiguthie breki tuguthie ke tutirihe rugano ruu tucoke tunyitithanie na rwimbo ruria urarutire tuhinge na rwo tondu twina ndagika nini muno no ni tukwenda kuigua mundu gwitwo Grace wa Naivasha ni akugeithia andu angi muno marakugeithia Triple M ni akugeithia okay ni ndomereri nyingi muno no ndikwenda tuingire hau mutego-ini ucio twire muturire ugucenjeria ha ni hatungihera mundu uyu kirigiriro nigetha ndeka ici ithano cigane gutiriha okay muturire wa kihiko ndwacenjirie tondu muthuri uyu ri no aracafa ma insecurity mariri ni ndagia ritwa inene na kuringana nake ri Ngai koro ni oragio ri angiagerire kuri we no ndanagera kuri we nigetha turathime niagerera riu ni arona ni ritwa yani fame ino ni mugire muno na goko gwothe ndirahurwo nige tondu riu ni kuri areruta ma stress make town TV no gugikinya handu 2009 no 2007 ngimuiguithia na 2008 ngiruta wira wa kumuiguithia yani we onakorwo ni uragererio ugetua ndurona onakorwo kwina bara ugetua ndurona nigetha riri tondu ndarora ngona atiriri before rira ndamenyire kwi mbeca ri ndiateithikire tondu na gutiri kindu twagurire na mbeca icio ciothe ari nacio na muturire ndudaikara wega ni ndaina rwimbo ni rwa hiti na rwa hiti all over na rwimbo ruu ni rwaikarire market ni miaka mingi but 2009 ngiona ona ndageria gukuru gutiri undu uracenjia riu he muthenya ndokirire rucini rumwe ngimwira enough is enough miaka yo ni mingi muno njetereire gucenjia na gutiracenjia ngimwira riu kuma umuthi mundu ni arute wira wake yani 2008 December mundu ni arute wira wake turere ciana tondu ndurateithia na ni ndoka gucandukira riri CD ethiaga iguru ikanjia gucoka thi akinjira riu ri rwimbo na ni rwakomire kikara before njiritwo ni rwakomete ni nderitwo ringi rwina mweri umwe rutirendia to ndariga gwatire niguo hitire na gutire mbeca iracenjia ngirwo rwimbo rwaku ni rwakomire tene Ngai nake no Ngai ndahana mundu atumire arware aikara nyumba thiko ithatu aikara nyumba thiko ithatu ri ngimwira ri to no aregire kunyonia kuria wendagia CD ri tuheirio aheire thimu akinjira tondu ageririe gukiria mutu ukirema akinjira uthuriri uyu no uyu na nigukomba ndakomba na magukuhe 5,000 ngioka town ndio nginya CD ciendagirio ko ndahurire na mbere aderirwo akinjoya akinjira si haito ngimera tiri njira gutakire tutire na indo cia kwendia ngemoria karwimbo ruthiaga kinjira gutire rwimbo rungi rwendagia gukutika rwanyu no ni njui ni rwakomire akine 10,000 na nderetwe kuhe 5,000 ngemoria ici ni ciake kinjira ni iria twendetie no mwira turehere CD kiuma ngihurira ucio kinderitwo nake akinjira uguo akinengera 10,000 ndauma njari ndaigure ta ngugambu so angirigwa andu makuga moka ngumera atia ngiscroll thimu riu na machungu ngiona nduka ingi ngihura thimu
Kijuria uko wapi tulete CD hatuna. Kimera nini ndewe ndajendera tukaya ni kuri eri. Na nona tire CD ndo ndinaheyo kinyasia kwendia to rwimbo ni rwakomire. Ngithie guciria ndiro akene 15,000. Duka icio ithatu ndaumire na 35,000. Ngeigua kwaga kumwira. Kiso akigua ngoro ikira njira muhe. Mwire amenye ni wona. Ngithie ngimutwarira mbeca ciothe ngimwira oya twara kuri twara icio ingi. Akinjira riu ucio ni thire ngutura ndi hangi mwira relax. Ni ndamenya nyimbo no ciendagia. 2009 rwimbo rwa Kirari aumire agithie. Mwatigo nindire account. Mwatigo mutari even a single cent. Na ndathiete kuhunjia uthiru miciĩ na ndathie na mwana ngĩũka ngĩkora ndarĩ kuo ngĩciria no ũrĩa athiaga tondũ nĩ athiaga thikũ agathi wiki igĩrĩ tũtoĩ kũrĩa arĩ agoka kũrorera kana nĩ tũhingĩirwo nyũmba tondũ nginya nyũmba ndarĩhaga haha aumĩra rĩ nĩ twatigĩrwo kwĩna actioneers marũa ma actioneers nyũmba nĩ gũtahwo na still thitima tindĩhe nĩ ũndũ wa ngiri ithatũ na ciana nĩ nyingate thukuru rĩu watigwo wĩke ũndũ-inĩ kĩu I thank God nĩ ngĩagũthirwo nĩ stroke nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha tondũ ndamenyaga nĩ stroke ĩrangũtha ndĩ thibitarĩ na akiuma agĩthiĩ rũgano rwitũ nake rũgĩthirĩra hau up to date ngĩtigwo na mathirĩ maingĩ ndarĩhaga ngĩtigwo itarĩ rwĩmbo ingĩendia tondũ rwĩmbo market nĩ yathire thĩ at the same time ngĩtigwo itarĩ even a single cent na watigwo na ciana rĩu mũtũrĩre waritũhĩra hau nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha tondũ ona he handũ hakinyĩte tondũ athiĩ after 1 week ngĩtũmanĩrwo ngĩhijackwo nĩ Ngai wandeithirie na arĩa mani hijackire rĩ kũringana na ndeto iria manjĩraga rĩ nĩ ndiramenya nũ ũtũmanĩte no tondũ ndirenda cira na ndirenda kwĩrwo atĩrĩrĩ mwana rĩu nĩ anjia gũtũteng'eria kũigĩrĩra mwana witũ ndirenda ngĩtiga cira ndiendire no rĩu rĩ nĩ mathĩna still mũrĩ onamo na ndaharĩ njakwo tondũ he mũndũ wandeithia kũgũra macini angũrĩra macini ndetirio CD ciendagio na ngari nĩgetha thiũrũrũke tondũ nĩ kwĩrwo erirwo nĩ one of my friends kĩro mwana gũteithia Sara ndona agĩkua tondũ ũngĩaneire magana merĩ makũmbĩ niĩ nginya ngarĩra tondũ ndona Ngai ciana ciakwa nĩ tũngĩaikarire tũtiararĩire Ngai nĩ atũteithirie no nĩ twagaga kũrĩa ranch no twĩna mwĩhoko gũtigũtuka tũtarĩ na irio rĩu ingĩonire mũndũ uma from nowhere atũnengere mbeca niĩ nĩ kũrĩra ndarĩraga tondũ ndonaga gĩkĩ nĩ kĩama twaringĩrwo nĩ Ngai rĩu after that rũgano rũu nĩ rũraihu after that Ngai akĩndeithia ngĩcemania na mũhunjia ũmwe akĩnjĩra Sara nĩ ndĩgwĩtaga kũrĩa ndĩrathiĩ kũhunjia nake nĩ rũgano aigua akĩnjĩra nĩ ndĩgwĩtaga kũrĩa ndĩrathiĩ kũhunjia rĩu ũndũ ũrĩa wekĩkaga niĩ ndoka gũgũtwara no na ndirĩ posta-inĩ no ndahunjia tondũ nĩ ngũheo chance ĩmwe ya kũhunjia we ndũgacoka kũu no niĩ nĩ ngacoka Ngai akahe favor na ti gũthũkia ndagũthũkĩria rĩtwa no Ngai akahe favor ngahota gũkinyĩra ngoro cia andũ acio no ndĩrahunjia out of experience ngahota gũkinyĩra ngoro cia andũ acio ngekora nao rĩ mũhunjia wa kũu nĩ ena network yake nĩ ani connect kũndũ kũingĩ ũguo nĩguo ndekorire ndaumĩra and I thank God. Oi thengio ma ndeka nĩ ciathira tũrĩrĩkia mũthenya ũngĩ rwĩmbo rũrũ naruo rwerũ ũrarutire rĩ rwĩmbo rũrũ rwerũ rũtikarĩte tondũ na video yaruo ndĩninĩte mĩeri ĩrĩ nĩguo naruo ndarũina Ngai ahutia mũndũ ũguo akĩona rũgano rwakwa YouTube nĩguo athikĩrĩria akĩhũrĩra thimũ ndahunjagia Kĩrĩnyaga njĩra Sara ndĩrenda tonane twaikara thĩ twaria akĩnjĩra niĩ rĩrĩa ndĩrathikagĩrĩria rwĩmbo rwaku ndĩraiguire mũgambo wanjarĩria plant a seed to this ministry rĩu anjĩtarĩ niĩ naniĩ ndĩna rwĩmbo no rĩu rĩ ndĩna maũndũ maingĩ my son atigĩtwe class 4 thaa ici second year university my daughter ũcio rĩkĩtie college rĩ atigirwe form 2 ndĩna kangĩ kanini gatigĩtwo ge baby class thaa ici nĩ candidate rĩu niĩ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩ ciana ngũthomithia nĩ irio ngũmethera kana nĩ studio ngũcoka rĩrĩa njĩrire ũguo rĩ ngĩmwĩra niĩ by the way ndĩna rwĩmbo
akinjira akindruma studio studio ni uria nyimbo ikirihagio ndirarihirio guo tondu ni oikaine ngina rwimbo akinjoera video tugishuti video rwimbo rukiumira guo na ni runi enkaritaga tondu rugaga ngai uria uririkanaga aria mariganire tondu to me ndomire ni ngai wandirikana uria uririkanaga aria mariganire ucio niwe ndatirira ngoro yakwa thenge tikikiria hau tondu mandagika tuthithe na tugakiria ni bau waigarå rwitagwo atia ngai muririkani koguo mundu gutwimbura mwena uria ungi ugutuhutiria tukuhingana rå rwitagwo ngai muririkani ni ngucokerie ngatho tondu wa guka na ndetikia rugano rwaku ni runene na ngai no arituhe kahinda kangi tondu we no umiririe andu aingi muno no tume andu mahonoke na mende ngai muno ndayatika muno tondu wa guka na gwitikira gushare rugano rwaku no ni atiriri ona ogereire mauma mothe ogereire ngai ni turona ni akumbite riri na no umiririe mundu thengio na ngai akurathime mundu wa ndigukuhana ndagika cia gukigeithania tondu manithirire biu no tugeithirie macambiki othe kihurusero no kimene mundu enda gukuona hihi mundu angienda kunyona o muthenya tiga Sunday ni hunjagia Facebook Hagari wa Sara ni hunjagia Facebook thaa 3:30 na ni heaga andu kiugo gia kumomiriria every day kana hwaini thaa 3:30 kinya umuthi twarikia thaa 3:30 uria ukuingira kuni akungora at the same time ni ndi namba yakwa ya thimu tuteithie nayo namba ya thimu ni 0720 744 308 0720 744 308 no ngikira YouTube uhinya Hagari Sara Ministry ni ugukora nyimbo ciakwa kuu mahunjio maria hunjagia riria ndinja riu recently tukiaria nawe ndaumaga Tanzania mahunjio maria mothe hunjitie meko na ngai amurathime na ndukae kwiyuraga baya gukorora gerera maundu maritu gukira macio makwa kana matakuhiriirie macio na ikoro nie ndikuite tabona endo gukwa ni ugutura moyo thank you mani no nyongereire ciugo icio hinya njuge angikosa na ndakuite ona we ndugukua na turikiririe hau ni tondu wa mahinda na mathaa tugacoka gucemania nawe guku ringi mwiroreri rucio ciehanda thaa 4 nginyagia thaa 6 ni njui no arathimo na ni njui ati no wage na mwihoko na kirigiriro tukuhingana rwimbo ruu rweru njokie ngatho andu-ini ha Lawrence Thiongo na Ibrahim